Tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2023 kiharo-ini kia Uhuru Park niguo thirikari ya Kenya Kwanza yahingirie kiraniro gia gutuma ateithiriria a arigitani matura-ini matiganite kuria maheirwo indo cia kumateithiriria gutungatira muingi matura-ini. Na niguo gukinyaniria mubango uyu thirikari ya President William Ruto ni yandikithirie ateithiriria 100,000 kuria o muteithiriria agairwo nyumba 100 na thirikari nene na iria cia kaunti ikiguanira uria marihaga ta uria President Ruto aniriire muthi wa mashujaa mwaka muhituku. This will be done on a margin basis. 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county governments. The national government has already allocated Kenya shillings 3 billion annually. Ateithiriria ya MERIIRWO ciringi 5,000 o mweri, thirikari nene ikiruta ciringi 2,500 nacio thirikari cia kaunti ikiruta mbeca ta ici, ona gutuika kaunti imwe ta Nairobi imarihaga ciringi 3,500. No riu ruo rwa umuthi ni ati rita ria mwisho kurihwo ni thirikari nene kwari mweri wa Januari mwaka uyu na imwe cia kaunti muthia cia marihite mweri wa Mugwanja mwaka uyu. Cia kaunti twarihirwo Julai na hĩndĩ niguo marihe Julai mena mieri 3 thutha. Koguo ithuĩ tweciragia atiriri ici 3,500 akongerera o rĩngĩ otacio. Gũkũ nĩ kwĩrutĩra gũtheri. Marahe ingĩ twerirwo kuma mihe mbeca ngacia ciorire cigĩthiĩ kwĩ andũ matũmĩirwo maita merĩ. Nancy Mutua na ũrĩa rĩrĩtirĩtwo rĩake nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria arĩa mandĩkithirio agĩtarĩria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta akiuga nĩ mũritũ na ndũngĩringithanio na kĩrĩa maheagwo. Amwe magĩkuithio mĩrigo makĩria nĩ mũingĩ ũrĩa maratungatĩra. Mũrwaru nĩ aranyua ena pressure ena sukari ugakora mundu ucio ri wathie kumurora agokaga ukaira gakwira atiriri ndai na kindu gia kuria tukoro mundu ahitaji ngina guciara makuhuragira thimu iyo ne jukumu yaku wethe mundu iyo ngari no kuriha ni njarithitie mahatha na umwe ugakora mundu ni harire ngina ndagika ya mwisho na ndari kindu. Nikibeba ule mgonjwa mimi ndo nalipa mtu wa pikipiki. Hakuna mtu mwingine. Namlipa na nalipa kubeba ule mgonjwa. Tunafika pale hospitali. Mutua augete ona gwakinya ni imwe cia indo iria mabataraga wira-ini wao ta ithimi cia murimu wa cukari maticionaga na amwe makaga nginyagia dawa cia kuheana. Tutu wa cukari ukoraga ngina kumara kugu thibitari facility urathi ugakora matire natuo. Na riri wiyandikithia mubango-ini wa SHA urathie na mbere no mehokeirwo kwandikithia andu amwe makiuga ni maretigira guthie kuri muingi kuona kuri hindi muingi wereirwo kandi ya NHIF ya ciringi 300 no mathie mathibitari-ini magacokithio na kwirwo kandi ni 500. Ajia kumera horo asa no makuhure ngina na mahiga tondu angikora rĩngĩ ndameria 300 ri na ndiamateithirie ri riu ni ngine yagarurwo ri ino nayo ndirarigwo ria ngoma face ni haritu. Tujafundishwa jinsi ya kuweza kusajili mwingine kutumia simu zetu. Akiaria ari kaunti-ini ya Laikipia umuthi mwandiki mukaru ministry-ini ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augete thirikari ni gutigirira ni yariha ateithiriria ya nyitanirite na county government, national government na county government. National government makareba nuthu, county government makareba nuthu. Na nĩ tũrathi wega muno. Mwĩhoko wao nĩ kuona thirikari nĩ ĩramarũmbũiya na kũhingia kĩrĩko kĩrĩa yamerĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.